Thĩ yothe ĩgĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa Aga Khan wa gatano, aingĩ matigĩtwo na mbica ya maũndũ maingĩ marĩa arahotete gũkinyanĩria. Guoko gwake gwa tha gũkĩonekana kũhĩtũkĩra gĩthomo, makĩria mũno ũthundũri-inĩ ona rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Gũkũ bũrũri-inĩ, mamwe ma maũndũ marĩa arakuruhanio namo arĩ kwambĩrĩria nyũmba ya ũmemerekia ya Nation Media Group mwaka-inĩ wa 1959, ũndũ ũrĩa wahingũrire mĩrango ya ngathĩti ingĩ kwambĩrĩrio. Hamwe na maũndũ mangĩ arĩ thukuru wa Aga Khan ona thibitarĩ wa Aga Khan na mũkawa wĩ ngumo wa Serena. President William Ruto nĩ amũcakaĩte ta mũndũ ũrarĩ na wendo wa mwanya harĩ gũteithia andũ na makĩria mũno andũ arĩa matehotete. Aga Khan oire matamu maya kuma kũrĩ gukawe mwaka-inĩ wa 1957 arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 20 kũrĩa rĩu arahotete gũtamba mabũrũri-inĩ 30. Aga Khan wa gatano akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 88. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.